Good. Nikurekereria turarekereria ndereti igie mathina ma ukui. Ndero ngogeithie muno bwana Gakunga ni mundu kuria gatukuyu uretwo Magi Mirwanji ni arakumenya. My sister madam ngogeithia muno. Arajira ati we role model munene muno kuri we na kuri family yanyu kinyiro hagu kinyeire. Mundu gwitwo Linus Marangi aikaraga Kirugoya kuri account ya Kirinyaga rauga Big Brain in the studio. Mundu urashiria na akamenya uhoro wa naihenya. Nie gituravo nyendaga ngari irathi na speed ya 80 ginya 100. Speed governor iragagira ha. Governor after tumika kitu to configure governor na speed ya 80 km/h. No njire kucokia gatho kuri no ite speed kanini muno ni njega muno tondu no ngari ona ngithie hore kuguru ni gwikate hina taru unaona kidu no njire kugate andu angi meka deliberate mistakes taru unaona kuma rĩa tũmbire gwĩkĩra ngari ici citagwo Kenya mpya by that time cia maũndũ maingĩ cia korwo cino right now no ngwĩre gũtirĩ reported ũhoro wa any accident na ngeteithie mũno ndigakĩreport Chania Kibwezi kuruta Chania Traveler Sacco andu ta naikana Sacco acio nĩ tũkoretwo twĩ nao one on one na no makoro no nyende ma participate na maige governor Tommy hona speed ya 80 performaga atia andu ndio mendaga speed tari ni radio comfortable ndorete ngari yakwa na speed ya 80 ngigwa ndi sawa tugeru ni taira ringi na ringi twagithia speed ya 5 km/h he undu donire ngari igithie speed ya 80 na igithie speed ya 120 na tuge twauma ha tuthie Nyeri uyu urathi 120 ngithite ratwarithia ngari ihenya muno na ari na mogwati maitho kira uyu na 80 no uyu 120 agikinya uyu nake wa 80 ona ndagika 5 itithira na ni ignorant aigoda gugite horo wa ngari citagwa Nyeri Matu-ini mundu gitoka mau akang'ethe Nyeri Matu-ini ciathia kinya ukaigua ngoro ni yahiuka ngai akiri mwagiru tondu mundu gwitwo muheshimu amecuke ngai arokihuruka horo ni gutwike gu ni ekire maundu ma mwanya na riria mundu ucio aiguire bibiu na by the way ni ngaragia gwiciria horo wa mundu gwitwo Micuki ngona hana Matiang'i hana Micuki biu he is a man of actions no ni mariragia andu a muthemba ucio asa niega kuri andu marari niega reke tutete ni boats kindu giothe sumeria ikoragwo iri njega muno ri igeragio mwaki-ini uria muhiu makiria na reke urigwa atiriri ona horo wa vetting ya speed governors ri tutire na maregerie ni tugathirwo no nginya ciekirwo ni tugathirwo nigetha tuke na standard iri yagirire already tathikiriria mburu ero iro ria roiga how speed governor matatu cia twikire githukomo kia andu aya speed governors. Road safety depends with me and you, not the governor icio marenda twikire ni mbeca irethwo ta mucokeria ni ndigatiriri road safety ti speed governor peke yake Boros ni no nyende muno ona be atore ngari kwa inspection iroroka ni compliant ku compliant kugate ina mecibire yagireire maguru make mayo ne mathiru niki utumaga andu kwahutia horo wa speed governor wa road safety gukoneka na speed governor beside that it's an open market ona kino wathi na apply through Kenya Bureau of Standard na heo marwa toru marwa ma matira heo selectively nikigerio rathie gwika we wa comply na kigerio kire kithio ni thirikari uga qualify gukorwo wi venda na kire ko non selectively gutira tuika ni muvita speed governor ni werathi gwikira speed governor kana hihi gwa tuika ni central VS kana gwa tuika ni o mata speed governors no gutikiro ta kiu ni mundu wothe uri gu qualify ni Kenyans na koro ero manufacturer no koro ne gukoro akimport na gukunja ekwetha nyamu gitagwo ISM import standardization mark no ero ya Kenya tondu twithu ya rock manufacturers ri tugathirire it is a standardization mark 1 and 2 for maximum road safety neguo he mundu huthirite cia mvita na ruga ndari ona oru wacio na njira ngikugeithie muno ndamugeithia muno kiuria kiu kingi bona Gakunga ni riri andu matatu mangirega na mauge tutigwikira icio turero tutigwikira icio cia kiria hangithia atia I think bwana kama wakang'ethe igura makihita mati bwana kama wakang'ethe we are not on a banana nation we have been guided by the rule of law na kwina kindu gitagwo traffic act thiini wa Kenya ithu tutikaga kuringana uria turenda twikaga kuringana na thirikari na beside that lay gutiri mundu thondekaga watho ni act it's an act of parliament ogo no guthiro parliament ira ringi gwetu Kenya mwiciri governor guthini wa Kenya gutikonekana kindu gitagwo speed governor eto hamwe riu ndenda kugatiriri ti vendors mathia kwira thirikari tukwira gwikwo uu ona ithu tuthia twinyihitie tukero ekayo okorwo ni mukwenda guqualify undu uyu ri follow this
regulations nä kå rä kä rä policy na specifications Naguo mangiuga mekwĩkĩrĩra ciao ona nä mekä rä te mbere-inä Gũgĩthiĩ atĩa? nä mekä rä te no matatå na association of Kenya nä mekä rä te gavana ciao na nä marehete gavana nyingä na ndikwenda gå comment gå tira ngä aria nä kambuni rä kå yekä rä te no nä njå nä mekä rä te gavana ciao in fact na cietagwo PHS rä u no mangĩkua atä nä cia defective nä ciarutaga wä ra å rä a wagä rä ire na rä u rä beside that the market was it is an open market å gå ratä rangiuga any person can vet na beside that transport rä ti matatå cinyika in fact nä kinye marori ngari yothe yatä-inä te 48 tons kg ũguo gavana ngari nä getha qualify ko 48 kg na PSV vehicles na PSV rä nä part of it nä part of it na ithuĩ aikoo hihi makaiga maipoti ciao rĩ no wega näkä å ndä atä rä rä nä soko huru aya nĩguo thoko nĩ hingũre ĩno he mũndũ wĩtagwo Magneto Kiambu anjĩ arauga atä rä rĩ atä andĩkĩte na gĩthũngũ ngaria gũtaũra ũrĩa aroiga atĩ he mũndũ ũramwĩrire atĩ real time speed governor nĩ kũ affect engine ya ngari ti o rĩmwe but kwa matukũ maingĩ rĩ nĩ ũkũmĩhũthĩra ũguo nyamũ ĩyo rĩ atĩ nĩ rĩũka kũ affect engine ya ngari tatarĩria hau gavana mũndũ wĩtagwo Mũgaka Gĩtheri it's an electronic device kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ system ya mwaki ndĩrĩ handũ ĩgũthiĩ yanjie gwĩka atĩ ta rĩu gavana citũ tũtikagĩra valves tondũ gavana itũ nĩ ya GPS rĩu tũgacoka tũka improve na kĩndũ gĩtagwo GSM na nĩyo tũramĩta real time tracking device it's a kind of tracking device not a tracking device it's a real time device ũguo atĩ andũ kautarĩ gũtirĩ nĩ electronic nĩ tondũ nguga atĩrĩ bwana Kamũgaka Ng'ethe rĩario rĩ ngari-inĩ yaku nĩ gũtampa na ngari yaku isn't practical really it's not practical kĩndũ electronic kira interfere na mwaki kirarega mwaki wa bombo ya kiria haria no tigo tampa na engine hatiri andu cikirana na engine ya ngari bathe irekaga mwaki atia wakinyiriria yakinya speed ya iteri no nginya irituma signal iwe ngari yakinya speed ya ite yatuma signal igatuma kwi bombo yaka ya ngari iru ikarega mwaki uriku mwaki ucio na ikaje na higo no ira record na recording part of it urereka ni atiriri tariu yo turiga uhoro wa real time ino ya gutuma violation ya speed ona ndithia kuruta data ati irutaga data ya 24/72 hours iri reportaga violation ya speed kiuria kia mushonere na dereva atampaga atia nayo atampaga nayo ngari ifara igithie kana ngari ya rugama kindu giothe githoroka ni mundu witoka Mũgaka Gĩtheri mundu ucio no guthia gathoga maita maingi nyamu icio citagwo switch ri magikira makoro makihenia tondu no nginya report twoka twikia the laptop kana twikia UPU thini wa nyamu iyo no nginyagia iri report yuge nyamu ino ni tampetwo nayo tondu ikuruta data uri yagire gukorwo ikiruta ni kuona kwina ringi yandika SD hena continuity hena ima disconnected nigigacoka ndeke ithano ni connectirwo ni thia ikionanagia uguo ndungihena ni ndihana ire yani yana rogu uguo mundu no ekire ukiuma Nairobi wikire wakinya kena urutanie no yarutwo ri for instance oingithie ngari one fatal accidentally ona nduthia ukero ngari ino ni KBQ 272S uthia ukanengera gadget yaku just ka gadget ga thini ukero ruta data ya ngari ino na ngari ino tondu ni ufidete ritwa ria mwene registration number ya ngari chassis number ukafidi engine number ya ngari ukadi all details ya ngari yo make type no nginyagia wa make eki atia irute either no irute na tablet teno yaku no irute na laptop na yonanie movement ya ngari yo no ria ikuna behavior ya ngari yo ukorima na overspeed ri mundu atwaro igoti-ini aria thitango good rekia ugo horoga kuga ni ngwenda kuga matereba makome very careful barabara-ini muno makire mahindi ma mathiguku njuge andu ni magerie muno matini batige kuforcwo ati ma obey traffic rules ni twicirie horo wa ciana citu ni twicirie horo wa andu aitu ni twicirie horo wa mutumia ucio mukuru na muthuri ucio mukuru na beside that ithuĩ twi Kenyans ni tutige guthondeka politics ni undu wigi kindu gitagwo road safety njoke ngeithie customer aitu all the annual permanent estates na mvita speed governors ndimere karibuni sana service yetu iko sawa na haria mugu tukifacia ukai office ni tugucira twi kindu kimwe tu nyumba imwe asanteni sana imwe yandagio mbia cigana speed governor governor it is between 10 and 15,000 yeah kigita ngatho ni ukure thank you muno ucio etagwo
Gakunga Nel Palmer reke nderetio tumikinyie hau nigetha mundu gwitwo mundu wetirwo Njoki Smart kana tia hande utuinire na tumenyane nayo makiria na ni urakenia andu ingi muno kwaja kuhurirwo marebe ni mutumia orotawe thutha ucio Njoroge wa Githiji megukorwo na mundu wetagwo Paul Jau magitwarithia na mbere ndereti o cia muturire nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na no wathire muri to iska wa kuria Thika thegio muno agwithia muno na ngejugi ati mwihoko tari utugina otana ni mehemehe na karituane opama no maragwithia guku aromba